Hey. Mũthia-inĩ wa kiumia nĩguo mũthabara wa makĩria ma ngari 70 cia gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident na tigiti wa kĩama kĩa Usawa kwa Wote ahingĩrĩirio gũtuĩkania kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maabitha a borithi, ũndũ ũrĩa ũrehete warĩ mwarĩ harĩ arũmĩrĩri a Wairia. MCA wa gũthukio taũni-inĩ ya Murang'a Habire Chege ũmũthĩ agĩtongoria mbeũ njĩthĩ na arĩa nĩ athambia a ngari gũkũmithia gĩko kĩu na king'i. Mũndũ wothe ena right ya gũthiĩ harĩa hothe arenda kũrũgama, na ena right atĩ ya kuga atĩ ingĩthiĩ handũ hana na ndathiĩ kũheana ũteithio ũbatiĩ gũkorwo ũkĩamũkĩrwo. Na ithuĩ tũrona presidential aspirants aya ongĩ othe moka Murang'a, mathiĩ Nyĩrĩ, mathiĩ kũrĩa kũngĩ matirahingĩrĩrio. Koguo twĩ ta Gĩkũyũ kĩa Mount Kenya nĩ tũraigua tũtiagirwo kũ discriminate atĩ to Mũgĩkũyũ nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ. Korwo nĩ ndĩragirio ũmũthĩ rĩ, gĩathurano ndigagĩkagĩra Kenyatta gũkũ, ngeragwo ngurume thiĩ na maru. Maugĩte nĩ marenda anja kuma kũrĩ mũnene wa borithi ya kĩrĩa maabitha a borithi a Nyandarua metire watho kuma na igũrũ, kũrĩa maugĩte angĩkorwo Wairia ndagwĩtĩkĩrio gũtuĩkania gĩtaro gĩa gatagatĩ, onao matigwĩtĩkĩria mũhũranĩri ona ũmwe wa gĩturwa kĩa ũpresident kũingĩra kaunti-inĩ ĩno. Korwo nĩ magũthiĩ na mbere na kũingĩrĩria Wairia gũthiĩ na kũu nja, na ithuĩ twaigua nĩ maroka gũkũ no kũhinga tũrĩhingaga nĩgetha tũiganane, nĩgetha twaranĩrie, tondũ gũtingĩtuĩka atĩ andũ nĩ maroka gũkũ kũhoya Gĩkũyũ gitũ kura, no Mwangi wa Iria athiĩ na kũu nja akahingĩrĩrio. Ya kũgeria kũhihinya na gũita Mũgĩkũyũ. Arĩa angĩ metĩkĩrio moke matumatume gũkũ Ngai wa igũrũ, matumatume gũkũ moe kura citũ. Niĩ ndageria gũthiĩ Nyandarua kwa neighbor, ngari ciakwa irahingĩrĩirio njĩra, kũratuĩka akorwo nĩ cia Wairia, Mũgĩkũyũ wĩtagwo Wairia icoke, tondũ gũkũ gũtirĩ Mũgĩkũyũ wĩtĩkĩrĩtio gwĩka campaign, nĩgetha tũtuĩke ndungata cia andũ arĩa angĩ. Mũthenya wa ira gavana Mwangi wa Iria nĩ ararũririe mata igũrũ rĩgiĩ gĩko gĩkĩ, onake akĩerekera kamanda wa borithi bũrũri-inĩ kũmũhe anja. Tũtirenda kĩndũ gĩgwĩtwo hurumbarũ, ithuĩ tũrenda ng'ombe. Musalia arĩ kuo Saturday, niĩ ira ngari ciakwa iracokithio. Ehe, hena mũthigari ũrĩa ugaga atĩ kwĩna corona, tondũ corona ĩkoragwo na Gĩkũyũ nyang'au ici. Acio angĩ matirĩ corona, nĩ mũrambĩte kuoya mata mao mũkamatwara thibitarĩ na mũtingĩconoka. Kũringana na Wairia, no mũhaka rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ rũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident, akiuga arĩa marorota rũrĩrĩ gũkorwo rwathanĩte ihinda rĩnene rĩ nĩ kũgũa magwĩte mathabu. Rĩu maitho ma kaunti ya Murang'a merekeirio kamanda wa borithi bũrũri-inĩ kũheana anja ya nĩkĩ gĩatũmire mũthabara wa gavana Mwangi wa Iria gũikio ngono na gwathwo mahũndũre makinya nginya kwao. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metũ Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi.